Wa interview rĩ, ti kuga ararĩ mũgĩ gũmakĩra kana mwĩki maũndũ kũmũkĩra, no Ngai arona nĩwe wagĩrĩire. Nĩ ũndũ ũcio maũndũ mamwe nĩ Ngai ũheanaga, to ũguo rĩu aheanire, amũheire kĩrĩa kĩu oire ũmũthĩ mena Raila. Ndingĩahotire gwĩka ũrĩa gwĩcirĩria atĩ nĩ agakinya hau. Ariũ a nyina marauga arĩ mwana wa mwanya ũrĩa ũtongoria wake wambĩrĩirie kwĩyonania ona arĩ mũnini. Ũyũ ũngĩahotire kũrũgama ona kũrĩ aciari kũmera ũyũ nĩ mahĩtia. Nĩ njũĩ baba tondũ arĩ mwarimũ wa primary arĩ mũcoku mũno, no Martha nĩ ahotaga kũmwĩra baba ndũkũndwarĩra mwena ũcio. Nĩ amwĩraga na baba akaigua na agatiga ndeto icio. No ithuĩ tũtingĩahotire kũrũgama kwĩra baba ũndũ. Aciari ake nao marerahĩra mwana wao makiuga arĩ mwana wĩ kĩo na mwathĩki na wonanagia njata ya ũtongoria no ĩkamũcangararĩra rĩmwe. Na nĩ ũndũ ũcio ona agĩkũra akũrĩte ahana o ũguo, arĩ o mũndũ wĩna gĩtĩo, mũndũ wendete andũ arĩa angĩ, mũndũ ũteyendete no ũtendaga indo cia tũhũ kana ona gũkorobana na andũ. We mwena-inĩ wa gĩthomo na wathani akoretwo mũndũ ũkũhota gũtongoria ciana iria ingĩ ciakwa na maũndũ ma bata na mega. No harĩ nyina nĩ gĩkeno maita merĩ kuona mwana wake wa kairĩtu nĩwe ũgũkorwo arĩ mũtumia wa mbere gũkorwo arĩ mũnini wa president ngwatanĩro ya Azimio la Umoja ĩngĩiyũkia wathani. Nĩ atongorie e mũndũ mũtĩi Ngai nĩguo ahotage gwĩka maũndũ mothe wega ate kũrũgĩrĩra. Nĩendete kwarĩrĩria andũ na kwaria ndeto cia ma na cia kĩhoto na ndenda corruption ona gũkũ mũciĩ. Nĩ ũndũ ũcio ndĩmuoye mwana mwega mũigua na mwana wĩ gĩtĩo kũrĩ andũ arĩa angĩ. Nĩ mũndũ ũngĩtongoria bũrũri na atongorie na njĩra njega, tondũ ũndũ ũmwe ndendete ũhoro wĩgiĩ ungumania. Nĩ mũndũ wendete kũrũmĩrĩra kĩhoto ona gũkũ mũciĩ nĩ atwĩraga no nginya tũkarũmĩrĩra ũndũ ũrĩa ũhana. Mũciĩ-inĩ ũyũ nĩkuo Martha akũrĩire na nĩkuo arũngĩirwo nginya mĩtugo agĩtuĩka Martha ũrĩa tũĩ, na kuma gũkũ makauga maramũtũma athiĩ acenjie bũrũri angĩkorwo nĩ megũthurwo ta president na mũnini wake. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Martin Mũnene. Thank you muno Martin Munene ni undu wa report iyo na niwe ratwikira gaturumo mohoro maitu ma Inooro hwaini. No tugucemania nawe ringi wona ciehanda thaa 3 ni undu wa maya na mangi maingi. Kwa ihinda riri thii na mbere kwirorera tabarira ingi. Ritwa riakwa ni Winrose Wangui, mmemerekia witu ni ruthiomi rwa ciiko ni Stanley Kinyanjui. Ndiranyita kana thikĩrĩrie mami.